Gatha cia mwanya ni kunyitana na ithireshi handete wega thaa 10 mani mohoro ma matemoni njitao Kate Muthoni na tukianjira mohoro maitu mubunge wa gicigo kia Juja George Kaibori ni okirire na njira nene abunge a UDA a kaunti ya Kiambu aria makoretwo thirikari-ini ya President William Ruto akiuga matirahimbiria abunge aria maramuka mung'ethaniro na gucoka thirikari-ini. Akiaria kanitha-ini umwe mwena wa Theta Juja Kaibori augite abunge amwe matikenete ni uria abunge aria mahuraga thirikari marahimbirio ni President William Ruto thutha wa gucoka thirikari-ini. Mubunge uyu ahithurite ati kuma ashoke mwaho-ini wa thirikari ya Kenya Kwanza ni arekitie kugairwo kilomita 120 cia barabara iria itanyitwo gwikirwo rami mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027 undu uria augite uturumurite kigagayo gatagati ka bunge age kaunti-ini ya Kiambu. Ndironire azimiwa amwe aguko gwito Kiambu riria maronire mwezimiwa Koimburi uria tugerio maronganire othe marathie kwa CS wa mabarabara witagwo Chilchil mareka mucemanio ni tondu ni maranjiguira ki weiru ugo ni ndirauga ni kunyitana na irio inyua bai muthi gwa Chilchil ni reke njikare ha State House. Itemine ria kumatia ndugu gatagati ga Kenya na mabũrũri mangĩ President William Ruto ni acemanitie na mabarothi thingira-ini wa iregi. Gikaro giki giukite mwaka umwe thutha wa President kwiranira ati kiritabanagio rita rimwe o mwaka. Ni atũngĩrĩtie ndugu ya Kenya na mabũrũri mangĩ akiongerera ati gukinyeria riu ndugu ino itambite kuri ubarothi wa mabũrũri 70. Union stand proudly 2017 and successfully completed last year. Technology, human resource, logistics and procurement. We have built a republic that continues to win respect of our peers globally. In this regard, Kenya will continue honoring her international obligations in tandem with foreign policy guidance of His Excellency the President and also in accordance with our constitutional mandate. This gathering, therefore, offers us a timely opportunity to reflect together on the significant developments of the past year at the national level, on the regional front, and we all understand what has been going on globally, so that we may proceed with a shared understanding of the realities shaping our relations and our responsibilities. Bũrũri wa Kenya ni uthiĩte na mbere na kumatia ndugu ya ugendi na bũrũri wa China itemini ria kugacĩrithia wĩiguano na ũnyitanĩri ũkũrũ-inĩ wa mabũrũri ma merĩ. Akiaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mambura ma mwaka mwerũ ma barathi kĩrĩkanĩro rĩratabanĩrio gũkũ Nairobi, barothi wa China gũkũ bũrũri-inĩ Guo Haiyan augĩte bũrũri wa China ũranyitanĩra na thĩ kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere na Kenya ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ugendi John Ololtua augĩte mwaka muthiru Kenya ni amukirire agendi matanyihire 105 kuma China aria mahurire njeki utonga wa bũrũri na njĩra nene. Of great significance for enhancing the cultural identity of Chinese people, both at home and abroad, implementing the Global Civilization Initiative, promoting the universal values of harmony and peace. It is gratifying that on the 4th of December 2024, the UNESCO Intergovernmental Committee inscribed the Spring Festival onto its representative list of the intangible cultural heritage of humanity. Naro tukimurika ciĩgie ũteti nĩ kwĩyumĩrĩtie ngayũkano kĩama-inĩ kĩa ODM gatagati ka ateti ethĩ arĩa mareta rũciũria kĩama kĩu na arĩa maikangĩtie matukũ arĩa nao marauga nĩ marĩ na ũgĩ wa gũtereba kĩama. Mwaho wa ateti ethĩ arĩa mareta jeshi ya baba maratongoria nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Edwin Sifuna naguo mwaho ũcio ũngĩ ũgatongorio nĩ Oburu Oginga. Hihi ngucanio ici igũtiga kĩama kĩa ODM kĩhuana atĩa? Mũriũki wa Mũchoki nĩ aratarĩria.
Thutha wa gikuo kia Raila Odinga ta mutongoria wa kiama kia ODM, nyota wa andu angi gutongoria kiama kiu niwe yumiririe, na rita ria mbere ngayukano cia kiama kia ODM ikiumira king'ang'a-ini. Oburu Oginga ni atuirwo ta mutongoria wa kiama, na kiuga kiama kiu ni giguthii na mbere na kunyitana na thirikari ya President Ruto o uria kwari Raila atanakua. Ona kuhana oro uguo, kuri gicunji gia ateti a ODM maugite gutiari na mubango wa kurutithania wira na thirikari. Chama cha ODM haiwezi kuingia kwa UDA. Kamwe. Hatutakubali kamwe kuona Bwana Ruto ananyakua chama cha ODM kupitia mlango wa nyuma. Girimiti iria atumire Odinga arutithanie wira na Ruto ni uiguano wa maundu 10 maria Odinga augire no nginya mabe mahingio, na gukiobwo kamiti ya gutigirira maundu macio ni mahingio, ari hamwe na kurihwo kwa aria moragirwo na kugurario hindi ya mirurungano na nginya kurungwo kwa mubango wa ithurano bururi-ini. Kamiti yo yahetwo nginya tariki 7 mweri wa Kerĩ mwaka uyu kurikia wira wayo. Kufikia sasa hakuna kitu ambayo wamefanya kwa hiyo mkataba, na wengine wanatuambia tuandike mkataba ingine na UDA. Kama hawezi heshimu mkataba ambaye baba Raila Amolo Odinga mwenyewe amesaini, mnafikiri ataheshimu ile Uburu amesaini? Na ODM lazima iwe na presidential candidate. Wangapi wamekubali tuwe na president? Mwahoyo wa ateti thi a kiama kia ODM ugete ndugutiga gutindikiriria maundu ma gutetera muingi maria Odinga arongoragiria, na maugite meguthii na mbere na gwika uguo nginya muthia. Hata leo hii mkiamua mtufukuze, tuko tayari kurudi by election, lakini penye baba aliwachia chama lazima tuendeleze wapi? Tumepea wazee miaka 60 kubadilisha hii nchi, wameshindwa. Tunataka tuambie wazee wote 2027 achia uwanja, vijana wachukue ushukani. Mimi siwezi kunyamaza kama Sifuna, wakati ambapo wazazi kwa saa hii wanang'ang'ana kupeleka watoto wao wa grade 10 kwa shule, wanaambiwa uniform walipe mpaka sijui shilingi 20,000, alafu serikali ambayo haijui kitu inafanya wanatuambia tupeleke watoto hata bila uniform shule. Mwaka umwe na nuthu mbere ya githurano kinene wagweterera ni kuona uria kiama kia ODM giguikara, na kana ni gigwitiria ngucanio iria iri kuo, na mwena umwe kurugamia muhuraniri wa giturwa gia president hindi ya githurano twerekeire, na kana ni gikanyitana na kiama kia UDA. Ngiribotera Inoro TV, Njitago Muriuki wa Mucoki. Thegi Muriuki ni ripoti yo. Na watongoria athure kaunti-ini ya Murang'a aria manyitaga thirikari ya Kenya Kwanza mbaru maugite gitaru gia gatagati wa bururi no giguthii na mbere kugunika na tabarĩra itiganite cia uthii wa na mbere. Matongoretio ni Minister wa Migunda Alice Wahome, Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi, Mũrunawe wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua na Mũmbunge Mũtumia Betty Maina maugite maguthii na mbere guikara thirikari-ini nĩguo mũingĩ ũteithĩke. Thama ya atongoria matiganite ya kiuteti niyo ikoretwo igithamaka guku bururi-ini ica ikuhe, o mundu akiingiha mwahure areciria ngimuteithia. No atongoria aria manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto maugite o meguthii na mbere guikara thirikari-ini. Kanyoni ge guoko gakirite turitu mutitu. Andu aya othe maracaria thirikari makoro berugari-ini wa thirikari. Aria twi thiini tutikumanja. Na wabunge matongoretio ni Peter Kĩhũngi wa Kangema, Mĩrĩ wa Maua wa Maragwa na Mũmbunge Mũtumia kaunti-ini ya Murang'a Betty Maina no mateteire thirikari na kuga no irakinyaniria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kundu gutiganite makiria gitaru-ini gia gatagati wa bururi. Na nikio ndaugire ni ngwenda giti giki to ni ndonire twina opportunity ya kugaya Kangema ate bareno ya rwathia haria mechukia metigeire tondu atigire tarikite nigio turokire kurikia ni sawa mawira maria thirikari ikoretwo ikicaria ni ta maya muregwa manyota National Youth Opportunity Towards Advancement. Mukaigwa youth ni maraheo mbeca matagacokia moke meyambiririe guku ngoro ya mundu ire yakirie renda kwoguo ithuĩ twĩite-inĩ turute wĩra president witũ tũmũnyitirĩre arute wĩra. Makiaria kiharo-ini gia kia Wambogo hindi ya igongona ria kungania mbeca cia guteithiriria onjoria aria biacara ciao ciahobanĩirio ni mwaki, atongoria ya moritie muingi uthie na mbere kunyitirira thirikari. Ile mipango ya serikali
huwezi kupatana nayo kama wewe unaongea lugha tofauti na serikali. Girifotera Inoro TV kuma kia Wambogo Kagima kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nĩ orotete mĩbango ya thirikari ya kwenda kwendia shares cia Safaricom, akiuga nĩ thũgũrĩ itarĩ na mĩthingi mĩrũmu na ĩrahanda mĩri ya ungumania na ũthũkangia wa mbeca cia mũingĩ, kuona thirikari ndĩkĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo gwĩka ũguo. Mũkũnji augĩte mbeca cia mũingĩ itibatiĩ kũhũndũrwo rũhonge-inĩ rũraramatwo nĩ andũ kĩũmbe, kuona nĩ mũgarũ na gatiba, amu itingĩhota gũthũrimwo nĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari, ũndũ ũrĩa ũgũtiga mwanya harĩ gũcokia ciũria cia mahũthĩro ma kĩgĩna kĩu. Na hiyo ni 90% ya shares za Safaricom. Swali mbili zinatokea. Kitu ya kwanza, wakati tunauza shares, tuko tayari kuanzisha hiyo infrastructure fund? Tumepitisha sheria ya kutosha ya kuhakikisha Safaricom shares ikiuzwa, hiyo pesa itaenda infrastructure fund, mahali kuna oversight, mahali pesa yetu itaenda kwa mfuko ya mtu? That is the first question. Na ndio maana ni mzuri nyinyi mjue mna represent wa Kenya wote. Infrastructure fund bado sheria haijapitisha. Imepitishwa pale na cabinet, lakini bado pale bunge hatujapitisha sheria. Hiyo ni swali ya kwanza. Na hiyo infrastructure fund bado hatujapitisha sheria ya kuhakikisha mwananchi ako na say katika maneno ya hiyo pesa vile itatumika. There is no way we can start from reverse. Kwanza tupitishe sheria mzuri ya infrastructure fund, tuhakikishe tumeweka oversight law ya wabunge ya kuhakikisha auditor general anaweza hakikisha hiyo pesa inatumika vizuri, then twende kuuza shares, kuuza our minerals, our natural resources, tukitengeneza pesa ya kuhakikisha itaguza. Marariri hau nĩ otũtirihira mohoro maitũ maya na mangĩ maingĩ marĩa andĩkĩtwo mohoro marathiĩ na mbere kana tũrathiĩ na mbere gũkũharĩrĩria magũkinyĩra ciehanda thaa 1 na thaa 3 ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.